Namba ya arwaru a mathĩna ma meciria kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩongerereka, gũkĩrĩkana andũ matanyihĩire 20 o mweri nĩ mararigitwo mathĩna maya, marĩa magiritanĩtio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na bangi. Turona atĩ andũ acio aingĩ ao nĩ arĩa either makoretwo makinyua ndawa cia kũrebia, kana mũndũ ũnyuĩte bangi, kana anake arĩa marĩaga mũgũka mũno. Sabina Chege amekuja kuorganize marathon, kukutana na wananchi na aweze kuwahimiza wananchi jinsi ya kukaa na kurelease stress. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge ya bũrũri Sabina Chege nĩ aratwarithia kambĩini ya kũhĩtana na mathĩna ma meciria matũũra-inĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa ihenya inini icigo-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Murang'a. Njuge gũkũ nĩ tuona kwĩna andũ aingĩ mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũcio wa meciria, na nĩ twagĩa na ona amwe. Kwĩrĩkanĩte nduka cia ndawa nĩ ikoretwo ikĩenderia na kĩanini ndawa matathĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, na iria kwĩrĩkanĩte icangĩire harĩ kũmathũkia kĩmeciria. Bodi ya wendia wa ndawa kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Nĩ tũrenda kuga wa mbere, andũ arĩa mena chemist, arĩa marenderia na kĩitũ ndawa cia kũrebia, ndawa iria mũĩ citagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheanwo tiga ndagĩtarĩ arikomendeire mũndũ, nĩ mũrahĩtũhĩtĩria, nĩ mũkahĩtĩria ciana citũ. Mathĩna ma meciria no makoretwo magĩcangĩra ikuũ matũũra-inĩ, hamwe na mĩciĩ gũtharara kumana na ngũĩ cia mahinda kwa mahinda. Kwĩna cases nyingĩ mũno cia suicide, either mũndũ kwĩruta muoyo na angĩ makoragana. Koguo maũndũ ma me matũũra-inĩ tũrenda kwĩra andũ, ona okorwo nĩ mũciari kana ona mwanake ũraragia ndararia nĩ akira. Kũrĩa Murang'a thibitarĩ na mathibitarĩ marĩa mangĩ nĩ tuonaga kesi ta 20 o mweri cia attempted suicide, kana andũ arĩa mageretie kwĩyũraga, na thĩinĩ wa acio 20 gũtiagaga ũmwe kana erĩ megũkua. Ikereka rĩa kerĩ rĩa ihenya rĩrĩ nĩ rĩtabanĩirio mwena wa Kandara, kũrĩa mambirie itũũra-inĩ rĩa Macegeca, matuĩkania nguthũrũ na kumĩrĩra Makenji, makĩrĩkĩrĩria mũtambũrũko wa kilomita 10 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makindĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.